Mwiroreri geithika na muthenya umuthi tukwire karibu sana na ngatho ni undu wa kunyitira hamwe na ithui hwaini mwega. Dr. Patrick Kibe kuma ya Kijabe Mission Hospital no na ithui hwaini na wikumwona ukamenya ni uhoro wa maitho ni mutaramu wa maitho specialist guthinja na kumarigita mothe ginya gukuhe macicio na muthenya umuthi tukwari uhoro igi presbyopia na myopia icio ni topics very common cia maitho no ni topics cigiaga andu muno makiria kana maundu hitaringi magibatara gukorwo makimenya umuthi turenda tukorwo tukimenya tofauti nigetha to understand ukiuria horo wa maitho ni atia ukugasu karibu sana uria dagitari Instagram uria dagitari TikTok rodumo na YouTube thini wa page ciothe cia Inooro TV wothe ni ugutukora. Dr. Kibe etekira gutugeithia hwaini. Thank you. Mabai nwageithika. Yes, ndi mwega. Ndi mwega. Mwiroreri. Yes. Wina muthikiriria wa Inooro TV. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Patrick Kibe kuma ya Kijabe Mission Hospital. Kũu nĩkuo ngoragwo ngĩrigita maitho. Yes. Na ngĩũka mbui nĩ ngwĩrĩtwo ndakinya Inooro ndĩmũgeithie na tondũ ndikwenda gũthiĩ kũhũrwo ona nĩ matũmire ndereba wakwa nĩguo atĩ athibitice kana nĩ ngũgeithania andũ a Kĩjabi muoye ngeithi cianyu nĩ ciakinya akũrĩa Karũnga Madaranga Ndagĩtarĩ atumia andigo arĩa tũrarĩ nao maranjĩrire ndoka gũkũ ndĩmũgeithie na nĩ mandete Inooro na nĩ mathikagĩrĩria Inooro maranjũragia atĩrĩrĩ handå ha gucokagira kipindi giki ke Inooro thaa thita kai mutangire hare andu matakomete niguo ria makorwo mauma wira makinya makinyua gacai ukana makire makorwo makere anene akwa ni maraigua ri weka wega muno toru ceno akinya riu go ni maranjirite ndiamera ndakinya ni ngumera ni ndirari kuria rangaranga na ndirakorwo na tungatiri a kanitha ogwitwo Full Gospel Langalanga na ni mahoyagira Inooro na ni mandirathibitishire to ni mathikagiriria na no manjire nginya kiria giathometwo Inooro FM rucini rira mura kuna muhunjia urahunjia na maranjira ndakinya ri ni mugeithie muno. Asante sana. So tugacokia ngatho. Myopia, presbyopia. Good. Myopia, presbyopia maritwa maritu muno. Itanamba gutonya myopia na presbyopia ri mundu nioka kuri nie kwa maitho. Yes. Mirimu yothe ndimigayanagia maita meri. Murimu wa mbere ndĩwĩtaga refractive errors. Refractive errors. Refractive errors ni mirimu yothe ĩrĩa ĩthondekekaga na maitho. Okay. Akorwo nĩ ĩrĩa ĩtarigitĩkaga na maitho ri ngamĩeheria refractive error. Ugu ndamigania maita maigana meri tu ĩrĩa ĩthondekekaga na maitho na ĩrĩa ti ya gũthondekeka na maitho ĩrĩa ũkorwo gũthondekeka na ndawa kana nĩ gũthĩnja provided ti ya ti ya gũthondekeka na maitho ĩrĩa ĩthondekekaga na mĩwani na ĩrĩa ĩtangĩthondekeka na na mĩwani. Rĩrĩa tũraria ũhoro wa ĩrĩa ĩthondekekaga na mĩwani rĩ ĩmwe yayo nĩ no nĩ kiugo kĩu nĩ ciugo icio igĩrĩ wa gweta thina uria uthondekekaga na miwani umwe wa mbere tondu mothe wa njira turaria na myopia na presbyopia wa mbere ni myopia uthondekekaga na miwani wa keri ni presbyopia uthondekekaga na miwani na niguo ucio turariria naguo umuthi ni hari ingi iri utanagweta etagwo hyperopia na ungĩwĩtagwo astigmatism. Aha, hyperopia. Umuthi turaria ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩ myopia na presbyopia. Yes. Mĩrimũ ĩyo ĩrĩ ĩthondekekaga na mĩwani kana contact lenses. Na no kũrĩ ĩngĩ no ĩthondekeke ningĩ na laser tumĩtaga LASIK. Twehere harĩ ĩyo ĩngĩ ĩthondekekaga na mĩwani tutigwo oneno itu ya muthenya wa ũmũthĩ. Myopia nĩ kĩ? Muthikĩrĩrie myopia nĩ kĩ? Wambui nĩũĩ myopia nĩ kĩ? Myopia na njĩra hũthũ gĩthũngũ kĩhũthũ. Myopia nĩ rĩrĩ nĩ short sightedness nĩ ĩno ĩngĩ. Presbyopia nĩ ĩrĩa ĩnyitaga andũ arĩa akũrũ. Yes. Rĩrĩa tũraria ũhoro wa myopia ri kana short sighted ri nĩ ngũhoya Wambui ũreke nyambe nyonie aroreria itu
mbica niguo mamenyere ndari horo wa myopia. Twende kazi na nigetha haru ha presbyopia hadirikanagia hindi ciothe ndeciri horo wa presbyopia garirikana athuri akuru na atumia akuru aria makorwo magĩikara kanitha haria mbere nigetha mahote gwĩka atia gukorwo makiona hakuhi na kana kuiga ibuku harahaya nigetha mahote kuona na kuina nyimbo cia kiroho. Kwanza riu ri ona itambite gutonya kiugo giki kiretwo myopia ri tondu kiria turaria umuthi ni myopia na kiria turaria na kiria kingi turaria nakio ni presbyopia. Ndirenda twambe turore mbica ĩ haha ino na ndugatindanire na kaundu gakorwo na haha ka yeru karia turaria uhoro wako ka yeru kana myopia turaria uhoro wa karaini kaundu gako uguo na haha okay o gaka no mbere ya guthie hau ri ndukireke ngurehere mbica yothe ya ritho tondu riri ni ritho riaku riri urona riri ritho riri ri ni rihana uguri uria rihana uguo turia turi na gatagati ka cienyu igiri tutege giki kingi tukige haha nikio kiu uguo twari tini uguo tutege giki tuige uguo ritho riaku rihana uguo ria ya mbere ino tumitaga sclera turona ya white ria ino turona tari yeru iyo niyo tumitaga choroid na ni hari ria ino ingi ya gatatu ironekana ni papo iyo ni papo iyo itagwo retina okay itagwo violet riri ici ithatu wacoka warora ritho riri ino white hari roka gukinya ri haha karane karia gaka kanja ri kiu nikio kiuma giki kiru turona warora wega thiini ri piu ri kuma haha heka brown gaka na gaka ri hau niko koma karia kagi turona karia kairu na thiini hena gicicio na thutha wa gicicio kiu na hau ri hena mai maria tumetaga vitreous riu ni ritho riu ri njugire ati utheri utonyagira karimo kau kanini kario hau watonyera karima-ini kau kanini kario hau ri utheri ucio wagirirwo ni ugatonya ugoka kanyitanira tiga haha unyitanire uke unyitanire haha unginyitanira haha ri heret na haha thiini piu ri riu ni ritho nomo no utheri ucio ngiuka unyitanire mbere yaho ri thina ucio niguo tuwitaga myopia ati utheri watonya ritho handu ha guthie haria wagirire urahutaniria mbere utakinyite haria retina-ini kana ria ya muico thina ucio mundu ucio ndegukorwo akiona wega tunyamu twa kuraya ucio niguo tuwitaga short sightedness kana myopia okay good thina uyu ri ndathi haria ni gutariria niki ukaga atia hari thina uri ungi turauga presbyopia niguo presbyopia ri ni haha hena gicicio giki turagita lens gicicio giki wira wakio ni gwikunja ni kuraiha uguo ukona kuraya gigacoka uguo ukona hakui o uria turathie tugikuraga ri gicicio giki ni kianjagiriria kuma na kianjiriria kuma ri uria kiretungaga uguo ri gitingicoka nginya hau iri kirikaga uguo handu ha gwika uguo na riria gekunja uguo ri gigukunjaga utheri gikauruta haha gikaurehe haha thiini ni tondu ni kiaremwo ni gwikunja ri utheri ucio ri ndungigwa haha indi ukugwa na guku thutha na wagwa na guku thutha ri focal point yayo yakorwo na guku thutha ri niyo tumitaga ukona mbica yathondekerwo thutha wa ritho itagwo long sighted uguo mbica ikaga kugwa haria yagirire uguo ndaikara haria thi ri ni ngutariria na njira ya uraihu niguo tuhote kuerewa wega mbica icio cirio hau gorie presbyopia ri utanaumoro hau ri kathin line karia gatiganiriire kuma hari myopia presbyopia ga gukorwo long sightedness ni kariku good no ria kiuria kiega mirimu ino ni tofauti murimu wa mbere ni structural ni kuga atiriri distance ya kuma kiuma-ini giki giakwa kia ritho ri na mwisho ri haria yagirire ri ringi ni ndaihu makiria uguo image iguthondekeka gatagati ritho kawaida rigana uguo kuma haha nginya haha ri utheri rwauma haha
ukahutia haha normally utheri wagiriro ne ume haha ritho haha normally uke uhutie haha haha uke nginya haha kawaida no ritho rigikorwo ni iraihu makiria ni ria raiha makiria kuma haha nginya haha ri hakorwo ni iraihu makiria okuona utheri ukugwa mbere ya hutitie retina oguo structural ni kuga atiriri ati kuma haha ri nginya haha ri hagirire normally haha ni haraihu makiria oguo image ikuformu mbere tutari turakinya tutari turakinya mwisho kana muthikiria wakwa na tu hamwe yes ati kuma haha nginya haha niho nomo niguo angikorwo ni ngukorwo uthio ritho ria kwarire ihu makiria oguo utheri ukugwa mbere utari urakinya haria wagirire toguo uyu turona ugwire mbere ya kunyitanira retina oguo ni kuga haha nginya haha ri ni haraihu makiria hangikorwo haraihu muno makiria ri ucio ni thi niguo tureta myopia kana angikorwo gicicio giki kana cornea ni njeke ni ndungu muno gukira uria yagirire ni gukorwo ino ikorwo ni ndungu muno igutuma utheri ningi gwe haha mbere iyo ni structural riria turaria uhoro wa presbyopia ri no thina wa gicicio giki ti structural ni gicicio giki ni kiumu ni kiroma makiria uguo ria kirahota gwitunga uguo ri gitingihota kamuti gaka kanini ri no hote gwakunja ate uguo muti wi munene wageria kukunja kurunga ndungirungika na ni kuniko kunika na kio gicicio giki kioma ri riria kioma ri o uria turathi na miaka to ni githia kioma ri gikarema gikaga gucokanirira uguo riu kirikaga uguo handu ha guthie nginya hau gikoma thina wa presbyopia ni gicicio giki riria kianjiria kuma na kianjiria kuma ri uguo gitikuhota ku focus utheri haria wagiriro ni ku focus tondu kegirwo ni gicokanire uguo nginya no ru gitirahota okay good haya ni tugukana nigetha hita ringi thiini wa gicunji gia keri tukorwo tukirora atiriri hita ringi hena factors iria cingicungiriria mundu kugia myopia orondo mwe nona nginya presbyopia ndio kana ndagitari ni gukorwo ehera hau nigetha tucoke oro riu gicunji gia keri utaneherero hau ndagitari tugukorwo hau nigetha twete guthii na mbere na guthoma na mbica makiria ndugathii haraya mwiroreri Afilo chapati maragwe na chai. Look, mama anze pole tu nimechelewa. Unaelewa tu kwenye hizi barabara za huko ziko. Sasa hiyo ni excuse gani unapeana socks? Okay. Kasiti, nakuona unaficha nini hapo? Have you missed any episode of Faida Cafe? Watch it now on viusasa.com for free. Niondo wa economy uria ithukite ithuĩ twita mawega company ni tukurorete na ritho ria tha ni tondu twina migunda ya kuma ngiri 150 o guthie na iguru twina migunda matu masinga na mwingi na deposit no ngiri 50 tu na riu twina migunda ya kuma 50 by 100 nuthu wika o hamwe na ike mwe na nituheaga andu mwaka mugima kuriha na guthie kuona migunda yo ni o muthenya na ni free na bloti sto ciothe ciena ready title deed wanyitira bloti yaku twakunegereria title ani Thimu ni 0798 555 444 kana 0724 999955. Mani matungita mwakirikaniro ati ona juice ni cia mweri umwe atiririga gatwiri ithie no kuvinja na kuira na mwana okweroba na gutunguba na pesa mubuko ukaba batukoni urimi Haya, tulio Kenya. ngone ici
Ini nu mweri ina kilo 2 na irendio mothe. Tarora ona ng'ombe makamaga lita 35. Ngai, ng'ombe ĩmwe. My dear husband. Niturute maguru ngonia-ini. Thai no nginya tũmarute. Ona maturute, ona ngũkũ. Inecui. Akina nĩ cia mweri ũmwe. Mere matucanũre. Tucanũre Ivai. Ũngĩenda gũtũũria ũrĩmi-inĩ waku na mbeca cingĩre mũhuko, hũthĩra Joy Max Feeds harĩ ngũkũ, ng'ombe, ngũrwe na ingĩ nyingĩ. Joy Max Feeds kuma Kavagara. Joy Max Animal Feeds. Njirete uria utumite mahua maya no nginya we ni anjiriragiria na njira ya thiri kana hihi akorwo ni mwendwa wa tene mathabu-ini macio makwa urokira ha hambĩrĩirie na bamĩrĩ ĩmwe kwĩna mũthuri mwega mũno mũnyitirire no thutha wa gĩkeno o gĩothe Goodbye Mathengi. Hakoragwo na thiri hithanie ihinda rĩa kwĩhithanĩrĩthiu ndenda ũnjire kana wĩ thĩinĩ wa relationship ĩno wece nĩ ndĩ ciothe wendo We're made for each other. wĩna ngoma ũrata ũgĩthimwo no akora ndiretha wĩra nĩ ndũtindaga ũkomete Ekuhaki. niĩ ndiũĩ kũrĩa rĩ bamĩrĩ ĩkĩgayũkanio nĩ ũrahũrire ndati ndona ĩna black eye Nĩkĩĩ gĩtũmaga wĩingĩrie thĩĩna-inĩ hingo ciothe we? Anko. naguo ũma ũkĩrega kũhithĩka Nĩ tũire ũmũhũraga we. ũikaraga haha ũgeciria tũtiũĩ nĩkĩ wĩkaga mũgũnda-inĩ ũcio waku buĩ tũkũthiĩ ũgathika andũ warĩkia kũmoraga mũthako no hĩndĩ wa njia Gũtirĩ mũndũ ũingĩraga raini yakwa agasurvive. kanya gatune butithie wĩra na nĩguo mũndũ nĩ agwĩte nawe ndĩrarĩ hakuhĩ kũragwo nĩ ũndũ wa kambuni ĩno rĩu ndiramaka thabarĩ no ĩrathiĩ na mbere Tukirora uhoro wa presbyopia na myopia tuina Dr. Patrick Kibe ni mutaaramu wa maitho kana specialist na ni uratuthomithia hwaini umite kure thibitari wa AIC Kijabe Mission Hospital. So dagitari factors kana icũngĩrĩria kana itũmi iria ingĩtũma mũndũ akorwo na myopia na harĩa tucoke tuthi ha presbyopia. Good. Mwiroreri na muthikiriria myopia yonekaga kaingĩ mũno gwĩ ciana nyinyi gũka nginya teenage. Yakinya teenage ĩkanjĩrĩria gũcenjia. Presbyopia yũkaga kũrĩ andũ arĩa mena mĩaka mĩthiangu kuma mĩaka 40 kana 45. No ũkorwo rĩngĩ rĩragweta mũndũ wa mĩaka 45 nĩ ũkuona ũrathomagĩra Bibilia haha no rĩu ũranjĩria kũmĩtindĩka harĩa ũratonyagia cindano rĩmwe cha kana ũgathura mũcere rĩrĩa ũrageria gũthura mũcere nĩ ũrarutaga mahiga marĩa manene no thikũ ici waruga ũraigua wĩna tũhengereta tondũ ũrona mahiga marĩa manene no tũrĩa tũnini ndũratuona na ningĩ toro ũguo wĩika atĩ ũrekĩraga scratch card ro rĩmwe ndagĩka ĩmwe wanjĩrie kuona ndĩrona ndũkae kũmaka no umenye atĩ ũcio nĩguo thĩna ũrĩa wĩtagwo presbyopia na thĩna ũkaga kũrĩ andũ arĩa mena mĩaka 40 gũthiĩ na igũrũ na wona warĩkia kũgĩa na thĩna ũcio rĩ thĩna ũcio nĩ ũrigitĩkaga ũgũka na tũkũhe mĩwani ya gũthoma ĩrĩa ĩtagwo readers. So mwĩroreri nginyagia hau tũrĩ hĩta rĩngĩ mwana waku nĩ rwarora tondũ ĩno myopia nĩ nda take concern no tondũ twerwo atĩrĩrĩ ĩkwambĩrĩria kũrĩ ciana nini nginyagia teenager. Nĩ kũrĩ ũhoro wa hahu mũno tondũ aciari aingĩ ciana cio nĩ ciceragĩrwo gũthoma itirathoma wega no mũciari ũyũ nĩ kũriganĩrwo kana hĩta rĩngĩ ndaraĩrwo kana mwarimũ ũrĩa menake ndaraĩrwo mwana nĩ kuona tarona wega na ĩkorwo hĩta rĩngĩ nĩ hatwerwo ha presbyopia kuma 40 nginya 45 twĩ hanawe wĩna thĩna rwothe wa maitho 22488. Dr. Patrick tuthi na mbere. Myopia yanjagĩrĩria gwĩ ciana nyinyi gũthiĩ nginya teenage makinya teenage ũkona nĩ yarũgama kana nĩ ya stagnate. Ndirikana ngũrire atĩrĩrĩ atĩ myopia nĩ structural kuma ritho-inĩ haha rĩ nginya mũico wa ritho rĩ hangĩkorwo he haraihu kawaida nĩ nginya hau no hakorwo rĩngĩ nĩ haraihu makĩria ya ũguo. Ũkuona
distance iyo tondu irari hau yes na riu ni araiharaiha mundu ukona ni agakuona wega mwana uyu no arakura kawaida ni nginya hau no weri yake ni ndaihu hanini uguo image yake ihaha athie uria arathie agikuraga ri ona ritho yake no rireka atia no riraneneha uguo thina ucio gathie o wihiriirie tondu rari hau kawaida ni nginya hau kuma haha nginya haha ni nginya hau no riu ni haraiharaiha uguo haha niho iranyitanira uguo distance iyo athie ikaraiharaiha nginya akinye teenage akinye kiwango fulani haria atiga riu gukura ni akoma uguo kona nayo ni atuika ni a stagnate tondu distance iyo ndireka atia ndirongerereka ni nawe Wambui tutirongerereka uguo haria yarugamirie no hau no kana gakarari na miaka 10 gatironaga wega gathiathia ni ongongereka ukona tono karathi gakurite na nikio gitumi kia one twana tutu ri kaheo miwani tondu gatirona kuraya ri kajirie kuona wega lakini ne miaka 2 miaka 3 ri gakwira mam mimi sioni vizuri gathi ningi ukona miwani ni ongongererwo power ni undu no kongongerereka aikaraga ningi ai mam mimi sioni ningi miwani ire gathi gikate igathi yongereirwo power igathi yongereirwo no nige gukinya handu haria gatuika ni gakoma okona gekirire ringi power ya -2 irugamire hau no kona ikarite muno ni undu gatirongerereka ni undu ni structural no presbyopia egukatwa kinyia miaka 40 na tondu ti structural ni gicicio kiria uria kirathi gikiumaga we wa miaka 45 no kirahota kwigucia uguo na gacoka nginya hau no gitirathi nginya hau tugakohe miwani wathia ngari no kirathi gikiumaga kirathia nginya hau we wa 40 wakinya 50 ri gitirakinya hau riu kirakinya hau riu kireka o tugakuongerera power nikio gitumaga wone miwani ya guthoma ri yandikitwo +100 +150 +1 +200 +2.5 oguo kuringana na miaka nigukite na miwani ya guthoma nikio gwitumite ndimikire haha ati niguo korwo kwina mundu wina miaka 50 tumunengere miwani wekire uguo ekuna ni arona wega no arikia kuherigwo kona tunamba tudaratua ria twarikia guthinja mundu njereri turutaga gicicio kiria giake nomo tugekira artificial gitikoragwo na ability kana uhoti wa gwika uguo noguo nikio gitumi kia wone andu ingi marikia guthinjwo maitho ni maheagwo miwani either ringi ya kumuteithia kuona hakuhi tondu miwani irekirirwo ringi iramuhotithia kuona kuria no handa hota na gicicio kiu ri gitirahota gucoka nomo tondu it's not a natural thing ni kindu artificial twekera haria uguo miwani ya guthoma ehe mundu akuma 40 guthi na iguru na ndikwenda gutinda ukirorwo muno tondu rimikirago riratua guthoma no kana gaka kanini gaka kamyopic kau nigekwendererwo gagoka kathodekirwo miwani yako na igathie kiongagirirwo kuringana na uria karathie na mbere good thank you Dr. Kibe ni turore atiriri ni gukoragwo no kugetwa na turi na long sightedness tondu twarora short sighted uguo ni kuga ati mundu uyu onaga kindu ki hakuhi short sighted niguo long sighted nake no ndi kindu gikuraihu ni kugiaga na twana tu long sighted good muno long sighted ni ki lirikana tugire uhoro wa myopia ni structural uraihu wa kuma haha ritho kihaha mbere nginya mwisho wa ritho hangikorwo he haraihu makiria ya uria hagirire na mwana uyu o uria arathie noguo arathie akiongerereka nikio kiratuma acenjerio miwani ni kuri ciana ingi nikio gitumi haria kiambiriria tujugire atiriri refractive errors ithondekagwo na miwani kana contact lenses kana surgery itagwo LASIK na touga mirimu ria turariririo muthi ni myopia na presbyopia
ĩyo ĩngĩ itekũgwetete nĩ hyperopia kana long sighted kana astigmatism. Rĩu kĩũria kĩrĩa wanjũria twathiĩ kwĩ mũrimũ ũrĩa wa gatatũ wĩtagwo hyperopia kana long sighted. Long sighted no njuge nĩ ta opposite ya myopia. Okay. Myopia mbica ĩrathondekwo before the retina kana ĩtahutĩtie ritho harĩa. Long sighted ĩrathondekwo ĩhĩtũkĩte ritho nĩ na kũrĩa thutha wa ritho rĩu mũico warĩ ũhĩtũke ritho na hau mbere. Nĩkĩ ngatũma njuge no ĩkorwo ĩ opposite? Nĩ ũndũ structural, nĩ ũndũ ĩno nayo nĩ nguhĩ. Ririkana myopia nĩ ndaihu, kuma haha nginya haha nĩ haraihu makĩria, ũguo image ĩkaba ũgĩthomerwo haha mbere. Long sighted nĩ nguhĩ makĩria, nomo nĩ haha, no ritho rĩrĩ ti ũraihu warĩo nĩ mũkuhĩ makĩria, ũguo image ĩrathondekerwo kĩ na haha thutha wa ritho. Ndiũ kana nĩ tũkuona mbica ĩngĩ nĩguo ndarĩrie kahora nĩguo tũnyite long sighted. Na nĩguo kamũtĩ gakwa kagũire handũ. Haya, thiĩ na mbere ndagĩtarĩ, na nĩgetha na ithuĩ tũkorwo tũkĩririkania mwĩroreri ũrigitani witũ nĩ ũkũũkora nginya thĩinĩ wa page cia Ũria Ndagĩtarĩ na nginyagia thĩinĩ wa Facebook page citũ nĩ tũthiaga live, TikTok Ũria Ndagĩtarĩ page, thĩinĩ wa YouTube ona nginyagia ũgĩtũkora thĩinĩ wa page cia Inooro TV. Nĩ ngũririkanagia atĩ tũrĩa nĩme nĩ tũingĩhĩte, koguo nĩkĩonaga tũgwĩkire harĩa karaiti gatikiugo kena blue nĩgetha ĩgakorwo ĩ verified. So Dr. Patrick Kibe. Good. Rĩrĩ nĩ ritho, ũyũ nĩ ũtheri rauma na kũrĩa, watonya ritho, wakinya gĩcicio-inĩ gĩkĩ wakũnjwo, woka wanyitanĩra haha, ũguo ũcio nĩ nomo. Tondũ ndĩrahutanĩria kĩ? Haha. Mũndũ myopia, ũyũ nĩ ũtheri, rĩrĩ nĩ ritho, ona ũngĩrora ritho rĩrĩ shape yarĩo rĩ, nĩ ũkuona nĩ ndaihu gũkĩra, kuma haha nginya haha, ĩno nĩ ndaihu makĩria. Rũthĩrĩria wone harĩa ũtheri ũyũ wona woka wakũnjwo, ũroka ũkanyitanĩra haha. Ũtheri ũyũ githĩ ndũroka ũkanyitanĩra haha. Ũguo ũranyitanĩra kĩ? Mbere ya ritho ũtakinyĩte haha. Okay, ũyũ woka wanyitanĩra kĩ? Haha. Wega. Ũyũ ũrĩ no arĩkia redi na njĩra nguhĩ. None ũrĩa no arĩkia redi. Wakinya hau watithia ũyũ. No watigia. Ũguo space ĩno kuma haha nginya haha rĩ, nĩ ũndũ ritho rĩrĩ distance ya kuma haha nginya haha rĩ, nĩ ndaihu gũkĩra ya kuma haha nginya haha. Ĩno nĩyo myopia, tondũ ĩrabomerwo before the retina. Koguo he kĩndũ ekwaga kuona properly. Ndekuona kĩndũ gĩa kũraya. Yes. Ekuona indo cia hakuhĩ. Hamwe. Reke tũcoke mbica ĩrĩa tũgũthomithanĩtie nayo. Problem. O ũrĩa ũrenda ndagĩtarĩ. Good. Na ndĩrenda njoke kũrĩ mbica ĩno. Yes. Rũthĩrĩria, ũtheri ũyũ no watonya, woka, wakĩra kĩ? Wakĩruka. Wakĩra ritho. Ũguo wĩna kũrĩa thutha, after the retina. Ũrĩa ũngĩ, uma haha. Ũyũ ũngĩ, woka haha. Nĩkĩo gĩtũmi kĩa njuge nĩ ta opposite. Hyperopia nĩ ta opposite ya myopia. Tondũ myopia image iroka haha. No moti haha. Myopia goka haha. Hyperopia goka na gũkũ. Na hyperopia nĩyo tũrauga nĩ long sightedness. Mũndũ ũyũ onaga kũraya. Mũnini gĩcicio gĩkĩ gĩake nĩ kũgeria gũkũnja piũ ũtheri ũcio ũke haha. No thutha wa ndagĩka nyinyi akanjiria kũrĩo nĩ mũtwe. Akaigua maitho makĩgucania. Atiga mwana ũcio akagĩra. Ũguo ngwendaga tũmenye atĩ hyperopia, kĩũria kĩu wanjũria kĩa mũico nĩ atĩ hyperopia nĩ rĩrĩa image ĩrathondekerwo thutha wa ritho. Myopia nĩ mbere ya ritho na normal yagĩrĩirwo nĩ nginya haha. Good. Nginyagia hau twĩ sawa. Rĩu twĩ hamwe hau. Kabisa kabisa. Good. Rĩu rĩ, ndagĩtarĩ nĩ tũke. Astigmatism tondũ nĩ wamĩgweta rĩ, ta tũtarĩrie hanini nĩkĩ mũndũ ndagathiĩ akĩyũragia. Ndagĩtarĩ mauga astigmatism rĩ, ũguo maugire atĩa? Thank you. Yes. Nĩ kĩrĩtwa kĩega. Na kĩnene. Na kĩnene. Ndirĩ na mbica ĩyo. Yes. No ngerie gũtarĩria. Yes.
utheri wothe uratonya ritho uthiaga in a straight line watonya ritho ri wahutia gicicio kiria ri gicicio kiu gikaukunja gicicio kiria kingikorwo ti even gitikarite gikunjite wega ri kina irathi uguo ri ukuona utheri ri ukuhutia haha ri uku direct handu tofauti uria ukuhutia haha ri uku direct handu tofauti ati utheri watonyera haha uyu uku direct haha uyu ngiguka haha ndurathii handu hamwe riria utara direct handu hamwe ri niguo twitaga astigmatism reke heane muhano mundu ina thina turariirie topic ingi twinayo haha iretagwo ptosis ptosis riria kimone kiu gikomeire gikikurukite kirakomera ritho gikahihinya ritho hau kia hihinya hagakorwo ti even tondu hena pressure hau hena pressure tondu niguikuruka kirahihinya hau hau kia hihinya ri utheri ro ungihutiria hau ri ugukorwo titore ukuhutia hatari kiria tondu ti even igatiga gutuika even ona ingiga ciara ciakwa uguo haha na haha ti undu umwe no korwo hauma even uguo ta haha uguo ri uria ukuhutia na haha na ura direct handu hamwe riria utara direct handu hamwe ri niguo tuwitaga niguo thina tuwitaga astigmatism no naguo no refractive error tondu nithondekagwo na miwani wanaigua andu makiuga ati arekirirwo icicio cirindiriko kana cia cirida makoragwo makiuga mundu ucio ena astigmatism na nä thondekagwo na icicio ici. Okay, good. So nginyagia hau tukinyite ndagitari dariri cia myopia nä iriko? Good. Dariri cia myopia muno muno mundu mwana akomplainaga ndirona wega indo cia kuria gathie cukuru kana kau gaku uyo wonaga mwana ucio waku tatari mugi na mwana ucio waku ti kwaga atari mugi no ni undu ndonaga kiria kiandikitwo haria bodi-ini akofagia noti ringi cia mundu ungi na arakofia kindu kiria gitari kio. Okay? Oguo kuri ciana tondu ni ciana nyinyi ri number 1 poor performance in school. Mwana ucio ndareka wega cukuru tondu ndarona wega. Number 2 agakwira mami ni ndirona kindu kirio kuo na wamuria kiria ni kirona tari ku kindu gitari githeru. Aige ao matikoragwo mena straining no kirio kuona arakuhiriria kindu na TV ukora ni akuhiriria TV niguo ameone kana okorwo ni ibuku ukona akuhiririe piu wona mwana agikuhiriria uguo ri kana agitua kwandika raina mirira piu niguo eke atiri menya mwana ucio no akorwo ena myopia kana ukona ringi mwana arenda guthie haria kuhiririe TV haria irio ku no handu ikare hagathie nginya haria niguone kana ukaigua ona mwarimu arauga akamuruta kiti kiana kuria thutha akamurehe haha mbere mwana ucio ena myopia. Kaingi myopia nditumaga mundu ario ni mutwe. Andu aingi maugaga myopia kiria gitumaga mundu ungigua mwana arakwira ni ario ni mutwe muno muno no wicirie uhoro wa hyperopia kana long sightedness kana astigmatism. Mostly myopias short sighted matiriagwo ni mutwe ni undu wa maitho. Ndirauga ati ndariagwo ni mutwe mundu no ario ni mutwe wothe tondu mutwe ni dalili ya maundu maingi no ti mutwe wa maitho. Mutwe wa maitho myopia hapana. Okay, tuke hari presbyopia. Good. Ona gutuka still no drona ta tukurura hyperopia kana long sightedness ni undu mundu we muciri ateithike twahota guteithia andu ingi muno tondu he mundu hitari giukirite mucii na thina na ndaramenya hari ari but after twamutaurira ni kumenya ndina gathina and also he undu ingi ndotetere twana tutu tondu he point waria nyonete ciana itirona ona kana mwana ndaraigua wega kuigua hearing but akagea na stigma cukuru tondu ndaraigua githomo no ti ati mwana ni mukigu. There is a disability somewhere na itari ya kwenda gwake so nginya ciana ici itakoragwo ikiona wega ikoragwo iri o thina. Muciari hingo cio gutire mwana mukigu hapana gutire mwana mukigu kiria gwikite ungiona mwana waku ndara perform wega ri tageria ku find out niki tageria gucaria niki dadi Kamau
Njoroge uikaraga ha kirathi ni urona bodi we haria nikio gukuhiriria TV uguo maundu ta macio ciana ici ti ati ni gukiga cingegu rigi no ukorwo ni gathina ta kau uguo na wagiriru ni kumutwarira ndagitari niguo athie akurorere mwana ucio akwire thina ni uriku to no ukoragwo ukiona mwana ndareka wega cukuru no kumbiti kwenda indi ni undu ena gathina gekwenda kurorwo ndikuga parenting ya thiku ici ni njuru no ithu ni twahuragwo na nderwo ni ithaa ria guthoma ni ithaa ria guthoma ni ithaa ria kuona TV ona TV ithaa rimwe pass no ti ati ni tunengere maundu maya gadget ici ni ira contribute maundu mamwe mena thina muno ma maitho ndukanengere mwana ati gathia gitanda agakoragwo thaa ciothe aikarite uguo tondu kiuma giake kiria kiharia ri kiraikara thaa ciothe gitindikitwo uguo tondu kira focus ya hakuhi so reke tumaregirite ona korwo ni gadget iria twina cio niguo mwana o tondu twina ena muturire muraga gutukira Wow. So, tugucoka thiini wa gicunji gia gatatu na nigetha tuhote kurigita uhoro wigimaine na myopia, presbyopia, akorwo he handu twatiga ndariri tondu tutinahuthia cia presbyopia na hyperopia no kindu kiangenia na ndagitari ni uga ati thiini wa myopia kana hihi tarigi mwana uyu wonaga hakuhi short sightedness ndari na ndariri oro yothe ya kurio ni mutwe uguo ni kuga ati hihi tarigi aikorwo we ni ukoragwo na thina wa kurio ni mutwe kana ndariri oro yothe ya kurio ni mutwe kumana na maitho kana macicio ni alarm kana ni kaundu ge gubatara witie namba cia ndagitari Kibe kana ndagitari uria gukuhiriria wa maitho hari uri hothe nikio tura represent Dr. Kibe ahote guteithia nigetha nginya hari hakuhi uri uthi ucirio rigitani koguo gicunji gia gatatu ahitukwo ni ukurirwo ndugetikire ketucoke hamwe. I'm so excited. Leo tuna celebrate Amani. Hey girls! I hope mko ready. Mko ready kabisa, but I feel a bit tired. Come on girl, trust me, this time round tuko sorted. Nishabook Wigo na nime add stop, so msipanic. Nitawapika doorstep. Wow, umefika raka. Cheers! Dere, thank you so much. Have a good day. When it matters, Wigo. Download the Wigo right app now on App Store or Play Store. Powered by Citizen. Cascade Institute of Hospitality. Thukuru wina guarantee atiwarekia niokuona mawera Kenya kanaja wa Kenya. Cascade Institute of Hospitality netonyitanire na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Evolving Dubai, Placement International, Exchange USA, hamwe na mikawa ya 5-star standard. Abia rugendo umuthi na kothi cito ta Hospitality Management, Culinary Arts, Pastry and Baking, Tourism and Travel, Barista Skills, Bartending and Mixology. Intake nirathie nabere. Tuhorere thimu oreu 0791 777 Cascade Institute of Hospitality, your gateway to global hospitality opportunities. Conflict nyingi ni iroka ni undu wa kindu gitagwo competence tondu tukirutithania wira na andu aria turarutithania nao wira ri turarutithania nao wira ni gukorwo ni twetainwo ti gukorwo ni mena wigiririku. Maundu maria maingi muno tuonete na biashara cia kuranwo ni family ni kuremwo ni guseparate maundu personal ma family na maundu ma biashara. Mugakora ni mwambiririe mucemanio wa bici no murithie kurekeria mucii. Ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. Uge waku. Oyo ne uge waku. Uge waku.
o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi rĩrĩa twatua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inooro TV titagũkũ kumagwo. Welcome back gatho nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ na tũthiĩ na tena mbere kũrora myopia presbyopia kuona hakuhi presbyopia kuma mĩaka 40 kwambata na mũno makĩria atĩ ndagĩtarĩ Kibe arauga atĩ ĩnyitaga andũ akũrũ na nĩ twahutia hyperopia atĩ long sightedness mũndũ onaga indo cia kũraya astigmatism watwĩra atĩa ndarona indo cia hakuhĩ na ndarona indo cia kũraya wega itiratheria wahota kũmũtwara kũrĩa mbere ndarona wega wamũrehe hakuhĩ ndarona wega nĩ ũndũ ũtheri ũrĩa directwo thĩinĩ wa retina ndũratwarwo handũ hamwe ũratwarwo ũmwe ũgatekarehwo hakuhĩ ũngĩ na kũrĩa thutha tondũ harĩa focal point nĩ ti ĩmwe focal point ya myopia na hyperopia nĩ ĩmwe o handũ hamwe no focal point ya astigmatism nĩ different ĩno yahota gũkĩra haha hatarĩ myopia na ĩno ĩngĩ nayo thiĩ ĩkanyitana kũrĩa hyperopia mũndũ ũcio ndaratheria kũndũ kũraya na gũkuhĩ ũguo ena mathĩna maingĩ na nĩ amwere nginya mũndũ agĩkwĩra nĩ araigua kĩrĩa rĩngĩ nĩ mũtwe rĩu Dr. Kibe ndiũĩ kana nĩtwarĩkia ndariri cia myopia iria watwĩra atĩrĩrĩ mwana perform ũru cukuru no ndararĩo nĩ mũtwe gũkuhĩrĩria kuona mwana waku nĩ arakuhĩrĩria kĩndũ ta TV okay mwana ũcio wona akorwo nĩ kĩndũ arandĩka ũrona rainamĩrĩra akuhĩrĩrie karatathi ainamĩrĩire piũ wona mwana ũcio ainamĩrĩire ũguo mwana ũcio wona ikorwo nĩ kĩrathi agakwĩra aigwo kũrĩa thutha ndarona ũguo ũngĩona ndariri ta icio rĩ menya mwana waku ndarona wega na nĩ ũkwenda mũtware nĩguo athiĩ akaevaporatwo wega tũmenye thĩna wake haswa nĩ ũrĩkũ ũnake wa presbyopia nĩ ndariri irĩkũ presbyopia mũndũ ũcio ena mĩaka 40 gũthiĩ na igũrũ no kuona number 1 okorwo nĩ ũrathuraga mũcere ndiratũmĩra ũguo tondũ atumia aingĩ nĩo makoragwo makaga kũrĩ niĩ ndirathuraga mũcere na ndiraigua andũ makĩraramĩka no thikũ ici ndaruga iragĩa na ngĩkenyi makanjũria ndigire irio na mũthanganĩki na nĩ ũndũ mahiga marĩa manene nĩ aramona no tũtũ tũnini ndarona nĩ ndirathomaga kĩrĩkanĩro tondũ andũ makinya mĩaka 40 50 na kũguo nĩ macokagĩrĩra Ngai wao mũno ũkona nĩ marathoma Bibilia mũno rĩu ũkona ageria gũthoma Bibilia na athomagĩra haha rĩ ndarona atĩ agatindĩka ũguo handũ haha no atumia aya mathiaga makenda gũtuma ciũma arĩa matumaga ciũma mĩgathĩ arageria gũtonyia gacindano harĩa kana karũrigi ndarona ũguo ũkona mũndũ ũcio ndarahota kũruta tumagĩra tatu scratch card thank God ihinda rĩrĩ nĩ no kũgũra ũragũra tu na thimũ no tene ũngĩranengerirwo ka scratch card kau no nginya ũngĩrathire ũgũre ũkũrũte wanjirie gwĩkĩra namba ũkona ndũraciona andũ arĩa marathimĩtwo nĩ Ngai mena mahingũrĩte bengi mena akaunti cia bengi ũrathiaga ũkoya karatathi ũgakobia account number straight away na ihenya tiga thikũ ici tũracirute na thimũ no nginya ũngĩrathire bengi ũkandĩke ũgakobia account number yaku wageria gũkobia kũrora karatathi-inĩ gaka ndũrona wona ũguo na mwĩkinyĩtie mĩaka 40 ndũkae kũrigwo nĩ kĩ nĩ thĩngĩ nĩ presbyopia roka haha long sightedness nĩgetha rĩu tũcoke tũrigite gũtanatuka long sighted mũndũ wĩna long sighted no akorwo nĩ arona kũrĩa kũraya na nĩ arona haha kũringana akorwo nĩ mũnyinyi mwana mũnyinyi wĩna long sighted gĩcicio gĩake nĩ kĩrahota kũ accommodate accommodation nĩ kĩ accommodation ya gĩcicio nĩ ũhoti wa kwĩgucia ũguo kĩone kũraya
na gwitunga uguo kione hakuhi kuona kuraya kuona gukuhi oguo agikorwo mundu ena wrong sighted na ni mwana munyinyi gicicio giki giake na arenda kuona hakuhi no gitunge uguo muno kigucie pio niguo kirehe utheri ucio hakuhi okay no kigucio uguo ri giguikara uguo nginya ri gikanjiriria kunoga kianjiriria kunoga ri mundu ucio akanjiria gukwira ni araigua ritho rigitura ni araigua ritho rinogete ni araigua muto kimutura haha mbere maundu ta macio ni mekwanjiriria gukwira kurio ni mutwe haha mbere kuigua maitho ni manogire na agakwira riu no ndegucia uguo ndirahota kuona kindu mwana ucio angehera athie akome kaneherere kiria gwikaga na hinge maitho na akome 15 to 20 minutes akura mutwe ringi no wahuru no wahorera to ni atiga go strain uria go strainaga kaige ciana icio aria uigua makiuga na marario ni mutwe ni undu wa maitho either makorwo me astigmatism kana makorwo me hyperopia kana long sighted na andu acio ri ni marigitagwo tumarigite good nigetha kiuria gukuigiire kaba tugitindike twambe tumarigite myopia katurigite myopia yes myopia twicukuru ni twathomaga uhoro wa concave and convex mirrors aria mathomire physics gicicio giki gitagwo concave ni kiria kirehaga utheri haha hakuhi oguo turekirira na tugitaga plus lenses convex tugagita minus lenses oguo rigua mundu akiuga aratumira -2 kana +2 waigua minus gicicio githe waigua ni minus gikoragwo gi correct myopia tu hamwe minus yes. lens corrects myopia plus lenses icorrectaga hyperopia plus lenses corrects hyperopia long sighted no minus lenses icorrectaga myopia kana ritwa ringi short sightedness myopia okay yes short sightedness yes waigua ni presbyopia mundu mwikinyitie 40 yes atumigara o gici tondu gicicio kirege kitarahota gwikunja wega ri atumiraga o plus lenses okay long sighted waigua ni mundu ure ati wina astigmatism atumiraga gicicio tugitaga cylinder cylindrical lenses gicicio giki cylindrical lenses tofauti yake na ici icio ingiri ni undu focal center yake ri ikoragwo ci tofauti ni ukuona ni maita meri kana maita matatu uguo gitirahota kureha andu amwe no thina uria ukoragwo wiho muingi muno ni myopia na hyperopia yes na presbyopia tono kinya andu magikinyie 40 riu ri cylindrical lenses used by astigmatism yes gwendaga gukorrekta u riu we ndagitari he kaundu uraigua ta ndatiga handu ndiona wi murutwo mwega na ni uwi kuoya noti na ni hotaga gucokera haria thutha oguo ri no ni kwagire andu aingi muno marutaga biashara no ingiuga ni wega mwana kana mundu akorwo ena thina wakaga kuona wega thie wambe wonwo ni ndagitari wa maitho niguo ahote kuti differentiate mirimu ya maitho meganie maita meri wa mbere refractive uyu ngini uri utari refractive na ni ndiwitaga kaingi pathological pathological ni thina nona riu ni ndingeragia kumugania ona ria ndirathomithia niguo mundu anyite ndimwiraga mirimu ya maitho ndimiganie maita meri pathological na refractive refractive ni rithondekagwo ni miwani iria twaririria muthenya wa umuthi alicio ni myopia presbyopia hyperopia astigmatism pathological ni no ingi
no ikorwo ringi ni cukari uthukitie ritho, no ikorwo ringi ni cataract, no ikorwo ina murimu witagwo glaucoma, no ikorwo ringi ni waguthitwo ni kindu, no ikorwo ringi mirimu yothe ri nimitaga pathological. Niwo mothe tukwaragiriria muno refractive error, alio myopia na yuma myopia na presbyopia. No amuhakania kiragirio twakiria twahutia hyperopia na astigmatism. So Dr. Kibe, kumana na analysis iria winayo thaa ici tungĩtua gũtarĩra ũrigitĩte arwaru igana sofa, nyonaga mũhetwo target ya at least before you die andũ 10,000 makorwo magereire mĩoko-inĩ ma marĩgĩtarĩ. Thengio, kĩu nĩ kĩũria kĩega na nĩ kĩũria kĩritũ nĩ ũndũ nĩ gũkũringana he rĩrĩa ona rĩrĩa mũraruta na andũ nĩ ũra consultwo nĩ ũretwo ũyũ nĩ ona mũrwaru nĩ ndetwo ta ngoni family haha ngoni family haha na nĩ harĩa specifically we wonete. Statistically ndirĩ ndeka atĩ kũgeria tondũ nĩ kũringanaga na rĩrĩa ndathiĩ kũrĩa kliniki cia nanja twĩna medical camp ũkona andũ arĩa ũkuona volume ĩrĩa ũkuona nĩ nene muno. Ona ta ũngĩtara Agĩkũyũ right now tuongererekete hĩndĩ turarĩ milioni 8 turoka milioni 10 na maretĩkirie kuongerera twana rĩu twĩna 13,864 call it close to 14 million na nĩ tukimaragiria haha rĩu nona na tũtirĩ ona tũngĩrwo rĩrĩa tũrauga atĩ twĩ milioni 7 rĩngĩ ti 7 rĩngĩ tuthiĩte muno. Aya ndagika icio igĩrĩ Dr. Kibe so thĩinĩ wa analysis yaku rĩ nĩ ũkuona ta andũ marekĩra macicio ũrĩa gũtagĩrĩire? Do you think some people mena macicio ba nĩ makwĩhe tondũ I've realized he airĩtu mendete a certain look kana anake arenda aoneke nĩ corporate ndĩ wa ofici he kaũndũ ndĩrenda style kũhana agathi kwa macicio ba no medical kana ona akorwo nĩ medical kana nakĩo biũ nĩ mũrwaru no ena macicio ma hyperopia na nĩ myopia ena macicio ma astigmatism na nĩ presbyopia. Kĩrĩa kĩho ingĩhota kuga nĩ atĩ andũ arĩa marekĩra mĩwani aingĩ amwe ao ti arwaru nĩ ũndũ amwe nĩ ũthaka tondũ ndĩrenda kũhanana na Wambui ndĩrenda kũhanana na Ng'ania no na ciana nyingĩ nĩ cirehagwo nĩ aciari nĩ ũndũ nĩonaga aciari ake mekĩrĩte mĩwani marĩa thaka mũno na aroka na ka fake some symptoms. No we wona wathiĩ woka definitely no ngũmenya tondũ no ngwĩkĩre mĩwani harĩa ngwĩkĩrĩre gĩcicio gĩtarĩ kĩndũ ũnjĩre wow nĩ ndona wega no gĩcicio kĩu no gĩcicio tu plain ukamenya nĩ ekũhenia na ngakũrĩa ikara nakĩo no atiga kũrĩa nĩ mũtĩ rĩu ndĩ mwega mũno. You play with psychology ya andũ no kona arĩa aingĩ marĩa ona andũ mekĩrĩte mĩwani amwe ti atĩ mekĩrĩte mĩwani tondũ mena thĩna wa maitho no ĩndĩ mekĩrĩte nĩ ũndũ wa protective rĩngĩ ndarenda gũkũhĩa nĩ riũa mũno kana ndarathiĩ kũndũ kwĩna rũkũngũ mũno ũguo nĩ arekĩra. Andũ acio rĩ ndingĩmekĩra harĩ kĩrathi kĩa andũ aya tũkwaragĩrĩria ũmũthĩ tondũ matirĩ na thĩna ĩndĩ marenda gwĩkĩra mĩwani kũringana na kũrĩa marathiĩ kwĩna rũkũngũ rĩngĩ ndarenda ũtheri ũcio mũingĩ maũndũ ta macio agekĩra mĩwani plain no ĩna gũtinia ũtheri na photochromatic athiĩ njekaira atonya thĩinĩ gatuĩka clear. Na ũngĩrora insurance nyingĩ nĩ ciendaga kũhe mũndũ andũ photochromatic plain tondũ amwe nĩ mamĩoyaga tarĩ beauty. No mũndũ wothe wĩna thĩna prescribed Wambui ũtarĩ na thĩna ũngĩkĩra mĩwani prescribed ĩna power yo minus kana plus kana yo cylindrical ndũgĩikara nayo ũkũigua ũkĩrĩo nĩ mũtwe kũigua ũkĩira ngoro ũkona ndũrona wega so it's uncomfortable. Ũguo andũ aingĩ matirekĩra mĩwani ya prescribed tondũ wona wathi kwĩgũrĩra ĩyo no definitely ndũkũmĩkĩra nĩ ũndũ ũrĩa ũraigua. No ĩno ĩngĩ mũndũ wothe no twĩke statistics andũ arĩa mekĩrĩte especially teenage wahota kuona aingĩ mekĩrĩte photochromatic no amĩkĩre no age gũtigana no aikare na no atirĩ thĩna. Thank you daktari. Good. Togi gũkũrako ngoragwo ndĩ AIC Kijabe Mission Hospital ngoragwo ngĩrigita maitho ona okorwo nĩ maitho nĩ mekwenda gũthĩnjwo tũkũ evaluate na tũcoke tũmenye ũrĩa tũkũmeka. Njuge Inoro rĩrotũra nĩ ũndũ wa andũ arĩa rĩrakinyĩra kũrĩa
aria othe ngoragwo ngĩcemania nao nĩ makoragwo makiuga wega ũhoro wa kĩbindi gĩkĩ kĩa ũria ndagĩtarĩ kũrĩa macinani makauga nĩ kĩmateithagia. Ũguo mũngĩongerera mathaa-rĩ no mwĩke wega, mũgũkorwo mũteithĩtie andũ aingĩ. Thank you, Daktari. Barikiwe sana. Amen. Na ithuĩ nĩtũigua mwĩroreri nĩ ngwĩraga kaingĩ ũtatiga ndakora tondũ nĩ kũrĩ na mũthenya wa rũciũ na ũcio ũngĩ na ũke. No hĩndĩ ĩrĩa wariganĩrwo kana wacererwo hihi ta rĩngĩ ndũnahota gũtwĩrorera, nĩkĩo tũkoragwo na ikũmbĩ rĩtagwo View Sasa, tũgakũnengereria tabarĩra citũ ho ũkahota gũciĩrora na ũgateithĩka na njĩra ĩgwete. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi na kuma kũrĩ timu yothe ya Ũria Ndagĩtarĩ tũkũririkani ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũyũ nĩ kĩrathimo kĩnene na ndũkũrĩkaga ũkaũmenyerera wĩnaguo na ũkahoyagĩra arĩa matarĩ. Bye bye.